Ekũĩrwo aya maikirio ngono muthenya wa Jumamothi hwaĩ-inĩ thutha wa birigiceni ĩrĩa yatabanirio nĩ rũhonge rwa ũthuthuria rwa DCI ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa kũhũrana na ndawa cia kũrebia hamwe na mbirarũ cia maĩ-inĩ nĩcio Kenya Navy. Igoti rĩa Shanzu rĩgĩathana cira wa Ekũĩrwo aya kwambĩrĩria Jumanne ĩno thutha wa igoti gwĩkĩrĩra nganja mũtaũri wa rũthiomi rwa Baroci rũrĩa Ekũĩrwo aya mararia. Let us verify your documentation and then tomorrow you come back. Please have all the documents that are required to be able to qualify you as a person who can be able to interpret for us. Yes, the essence is to ensure that they are following the proceedings and that we are also understanding what it is that they are saying so that there is no bias. Ekũĩrwo ya mekũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya gĩcukĩro kĩa meri metereire gũkinyio igoti-inĩ mũthenya wa rũciũ. We'll mention the matter tomorrow so that we can verify your documentation and for the court administrator to be able to source an Iranian Balochi interpreter. If we get one, well and good. If we are able to verify your documentation, then better. Okay. So they will be remanded at Port Police pending further orders of this court. Kahinda-inĩ kau mũndũrũme ũmwe nĩ athitangĩtwo igoti-inĩ rĩrĩ rĩa Shanzu na mahĩtia matatũ makuruhaine na wĩkinaĩ wa itoi. On the 29th day of June 2025, Mohamed Sharif nĩ areganĩte na thitango ici na kũrĩa egũthiĩ na mbere na kũhingĩrwo etereire itua rĩa igoti. Andũ-inĩ ha Ekũĩrwo TV kuma gũkũ Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi.